Rwĩmbo rwĩtwo nĩ Samekei he karaini ka rwĩmbo rũrũ karoiga we arĩa wendete nĩo mahithũragĩria hitho ciaku makamenya maũndũ marĩa mabangĩtwo tene makamenya tene ni tene ni Ngai ndangĩkũhitha mũno we mũrata wake nĩ akũhithũragĩria maũndũ ũkona maũndũ nginya marĩa me nduma-inĩ na ũkaragia maũndũ andũ angĩ matarona no andũ magacoka kuonaga maũndũ macio wonete Ngai aratake nĩ ameguũragĩria nĩguo nĩ amaheaga maũndũ na njĩra itiganĩte no amaheherere no amagũthũkĩre no amarĩrie iroto-inĩ maũndũ macio mothe na reke twambe twarie hanini ona tũtarĩ tũraingĩra ngathĩti-inĩ ya People Daily no tũgĩkaingĩra ngathĩti-inĩ ya People Daily na mũthenya ũmũthĩ ndĩraria ndĩna kĩeha kĩnene mũno kĩnene biũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ wa mbere reke tuge tũtirĩ bũrũri ũngĩ ũyũ noguo bũrũri ũrĩa twĩ naguo twĩmenyerere tũtigakanie na tũnine bũrũri ũyũ kũrĩ andũ aingĩ mangĩheo kanya mabũrũri mangĩ mangĩheo kanya matingĩka maũndũ marĩa mekire tondũ nĩ mekire maũndũ morimũ magĩcina mabũrũri mao ũmũthĩ mageragia kũgeria hanini tu maũndũ macoke nomo ona ciana ithiĩ thukuru kana meke ũtũndũ tũnini tu twa biacara maũndũ macio makarema twĩmenyerere mũno ũyũ nĩguo bũrũri tu ũrĩa tũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atigĩte tigiti wa gũthiĩ kũra ti andũ aingĩ no ko nĩ kũrĩa makorwo mena ũhoti ũcio maũndũ maku mothe family yaku yothe ũtonga waku wothe andũ aku othe andũ anyuothe makĩrĩ gũkũ ona ũngĩkĩhota kũra wĩ wika ndũngĩhota gũkua family yanyu yothe gũtuĩke atĩ gũtirĩ kamwe ona karũrĩrĩ rwanyu karũrĩra rwanyu gagĩtigwo nĩ twĩmenyerere mũno tũtiganine na tũthũkangie na tũtarũrange bũrũri ũyũ no tũrĩ o hau nĩ ngwenda kuga gĩkũyũ gitũ nĩ mwakĩga biũ na mũthikĩrĩrie mũgĩkũyũ ndarĩ akĩga no gĩkũyũ nĩ twakĩga ndirenda gũtindĩrĩra anga gunsi anga nĩ iratuĩka mobilized anga he andũ mararĩhwo no ũrimũ ũrĩa nyonete thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa gĩkũyũ gũkorwo makĩninana o enyewe agĩkũyũ nĩo marokanĩrĩra agĩkũyũ nĩo maraninana tondũ nduka nyingĩ ikoretwo ikĩonio thĩna ikoretwo igĩborwo nduka ikoretwo igĩcinwo nduka ikoretwo igĩthũkangio nĩ nduka cia andũ aitũ thogora wa maandamano maya mothe gũtirĩ mũndũ kũretwo agũthĩtwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩhĩte ngarama nene gũkĩra mũndũ wa rũthiomi rũrũ tũraria mũgĩkũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũndũ wa biacara nĩ mũndũ wa gwĩtungumania ti gũtonga akorwo we mũtongu gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩkĩo arĩ nĩ kwĩima nĩ kwĩnyerekia nĩ ũkoraga mũndũ ena indo ciake ũkĩrora no mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũĩ mathĩna marĩa agereire angĩgakinya hau no ko mũndũ ũcio atwire na marũni ma vengi na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩna mbeca mũgĩkũyũ ona ndarĩ ya wega ona ndehumbaga wega ona ndatwaithagia ngari njega gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũikara wega na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkorwo agĩtwarithia makari manene no mũgĩkũyũ nĩ ambaga akarora akona reke ndĩnyerekia haha nĩ ũndũ wa harĩa na hihi nĩ ũndũ wa ciana ciake kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũno nĩgetha tũtikaingĩre ũrimũ-inĩ wa kũninana ũrakora nduka icio ciothe iraborwo no andũ mararia rũthiomi rũrũ tũraria andũ arĩa maraingĩra gũthũkangia na gũcina no andũ aitũ kana nĩ kũhũthĩrwo kana ti kũhũthĩrwo nĩ andũ aitũ marahũthĩka gũthũkia biacara cia andũ ao ona ngarigwo ũrimũ ũyũ umĩte nakũ ona kĩrĩa kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ mũrenda gũthĩna inyuothe mũninane piũ mũhare mũthire mũthĩne gũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ wanyu no ũmwe wĩna kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũngĩ irima Skimu ainire rwĩmbo akiuga na arĩkorwo Ngai no ũrathime kamwe tu ga bamĩrĩ itũ tondũ kamwe kena kĩndũ no tũtige gũthekagĩrĩrwo kamwe kena kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ irima bamĩrĩ yanyu rũrĩrĩ-inĩ rwanyu rũngĩkorwo he mũndũ wĩna kĩndũ harĩ ũkaũndũ kwera gũcigĩkũyũ itirĩ ũkabi nĩguo mũgĩkũyũ igĩte no rĩu haha nĩ andũ aitũ marokanĩrĩra andũ aitũ marenda kũninana nĩ mwaninana siasa-inĩ tondũ siasa mũgĩkũyũ no ũranina mũgĩkũyũ no rĩu ningĩ ũrimũ
riu ningi moke munine ne biashara-ini ndiraigua guo ndina kiha kinene muno ni undu wa maundu ta maria makoretwo magithi na mbere ukaigua ta mundu umurani ni iro supermarket uyu ni mundu wambiriirie ari huka agiuka akiendia miariro agika maundu maingi nginya agakinya handu ni undu wa discipline na winyerekia wake agakinya handu agaka empire agaka supermarket nene muno. Nice Digital City dio egukira atia muthenya wa muthi muthenya wa ira ni aratharikirwo mundu wambitie kundu kuraya muno ngithikiriria history ya muthuri ucio ni ndimui na indo ciake ciothe iracoka gutuika ni cianango. Turaria uhoro wa mundu uri uthiaga 50% ya mucera wa mwea. Turaria uhoro wa mundu wandikitie andu wira makiria ma 1,000 mikawa-ini, petrol station na mawira maria mothe akoragwo akiruta. Muthenya wa muthi muthuri ucio okire muthini tondu ni araborirwo na indo ciake irathukangio. Andu aya andikite 1,000 ndagirite kundu kungi ndagirite Uganda no andu acio meku andu acio me hau no makoragwo makiruta wira. Koguo tukiaria uhoro wa muthuri ucio wathukirio biashara yake turaria uhoro wa andu angi 1,000 muthenya wa muthi mokira matari wira matari gwa kuroka niguo tondu angikoni aracinirwo ugukiroka ku ndioi kana andu ni marona maundu maya na njira ria ndiramona namo na ndioi andu megwika atia mahinguke maitho tondu acio ni andu 1,000 gutari mundu riu ungihoya na cumbi nongi ni mwathira inyuothe ni mwahara inyuothe na tutiraria uhoro wake tu. Maathai supermarket ni aforwo ni acinwo aria othe mandikitwo wira thini wa supermarket yo ni mathira. Acio ni andu angi na umuthi mokira matari gwa kuroka. He mundu rariaga hau ndangiroka hau ni kiria aroyaga hau ni kiora. He mundu uthomithagia ciana ciake ni undu wa kwandikwo wira ni Maathai supermarket umuthi ekwirwo kiinuke tondu wira uria turarutaga na wira ucio ni wathira. Magunas na supermarket ingi na biashara ingi ikoretwo igicemwo. Maundu maya ti maundu ma Mugikuyu. Taru he supermarket yetagwo County ona one ndironire gikwa maundu maya ikiforwo ucio ri aroragio ki araforwo niki kia mundu yite Gikuyu kaginya ndeto cia no aca na atongoria Gikuyu riu haha ni mukwendwo mwike kaundu tofauti. Urimu uyu ni marita giki ti kiundu gitu na gikorwo we hihi ni kurihwo ararihwo tondu ndiragua andu amwe ni gukirihwo mararihwo nigetha makorwo magikithia maundu ta maya. Oririkane ritho riragia iniuru reke twambe tukuhe ndeto ya Top Care FM thutha wa kwariria andu aitu no mwaka tukorwo tukiuria riu ningi ciuria ingi no muhaka twiyurie ciuria ici tondu ciuria ici ni cia bata. Ni wega kwiyuria ciuria thutha wa kuga twirore aria mangikorwo ni mararihwo matharikire wenzao merore muno no wega twiyurie maundu mamwe marekika tauni nini muno. Tauni urakora mundu wothe ni oi mundu uri ungi ati we angikorwo wi loko na nwoka gutharikira biashara yakwa musirikire ni gukumenya to ni ngui no rakora andu aingi aria mareka maundu maya gutire mundu uramamenya no kio ndireyuria andu aya mareka maundu maya ni andu roko. Ona kiuria kingi ndireyuria andu aitu ni makinyitie handu ha gukiga ati we urenda guthie gucina haria urutagira wira. Tariu he kiganda kia iria kuria mwena wa Mukurwe-ini giki ni kiganda kiria andu othe a gicigo giki matwaragira iria. Kiganda giki kiandikite andu 500 wira na kiganda giki ni kiracemagwo tene getha githukangio. Ndiratuika convinced biu ati ona tukiuragia uhoro wa andu aitu na tukiaragia uhoro wa Gen Zs ati riu andu aitu na Gen Z makigite kuria muciari wao atwaraga iria akeonera mbeca riu ni ekwenda gucina kou na makorwo marenda gucina kuria muciari arona tubeca o makiuga buru ndurathie wega ati makiuga maica ni mageire goro muno. Ndiratuika convinced haha no muhaka twiyurie ciuria ici
twĩũria aya maretwo goons nĩa na aya nĩ moimĩte kũ angĩkorwo hihi andũ arĩa loko nĩ maroiga andũ aya hihi tũtimoĩ na rĩngĩ oya ikwanĩga gataũni kanini andũ nĩ moyaine kaũndũ kangĩ gabata angĩkorwo goons ici nĩ cia kũrĩhwo maũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo perfect crime gũtirĩ hĩndĩ ciothe hena mĩbango ya wĩkinaĩ crime ndĩkoragwo perfect ũkoraga nĩ hagĩire thigithigi nĩ hagĩire mũndũ ũmwe ũrarikia ũhoro he mũndũ ũmwe ũgũkorwo he mũndũ wao arutaga wĩra hau nĩ areciria ndigũthũkia kambuni ĩrĩa ndigũthũkia kĩganda kĩrĩa tondũ mũndũ witũ arutaga wĩra hau he mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũrata wa mũndũ ũyũ ũrabangĩrwo biacara no ndeto ici itiumaga andũ makorwo makĩmenya biacara cio nĩ ibangĩirwo hĩndĩ ĩrĩa biacara icio ciathũkangio ũgakora maũndũ maya ma goons ici irerwo goons they are so effective gũtirĩ handũ tũraigua thigithi ciao cia angĩkorwo nĩ gũtransportwo gũtirĩ handũ hena thigithigi cia transport ya goons ici gũtirĩ handũ tũraigua atĩ anga goons no menye nginya mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti andũ arĩa makorwo mobilized gĩũteti nĩ mathiaga ũkaigua atĩ nĩ matigirwo me stranded matinaheo fare tũtirĩ handũ tũraigua wega goons ici atĩ atĩ nĩ hena hiccup it's very smooth gũtirĩ it's very smooth gũthiĩ ku attack smoothly effectively na goons icio igacoka igatuĩka nĩ ciuma ona goons tiga iria ciĩrĩga kwaria cia Nyairobi kahinda karĩho gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraigua atĩ anga nĩ ndĩronire goons ici igĩkuo hana atĩ nĩ ndĩracionire nĩ njũĩ ng'ania nĩ arakuĩtwo ararĩ goon kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo goons ici nĩ irĩkũ ici ciĩna mĩbango so smooth ciĩna mĩbango flawless tondũ toikorwo nĩ goons harĩ goon hana atĩ igũrũkaga citingĩkĩba mĩbango ĩrĩa mĩingĩ goons ibangĩte maũndũ coordinated very well coordinated ici nĩ ciũria iria andũ marokĩra mena cio nyingĩ mũno mũtwe anyway ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tũgĩcoka ndeto ĩno na tũkĩmĩrĩkia tondũ tũtigũgĩtinda oro hau ngwendaga kwarĩria andũ aitũ ndĩmere ũngĩkamenya harĩa ũru wĩingagĩrĩra mũndũ mũgĩ athiaga akahinga mũrango ũcio wa ũru ũngĩmenya haha nĩho ũgwati wĩingagĩrĩra gacĩra kau ka ũgwati kahinge maandamano maya nĩ matuĩkĩte ũgwati kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ atongoria na aciari ta ciana cianyu cikaniei maũndũ maya rĩu matige biũ tondũ haha hena mĩrũrũngano ĩno nĩho haraingĩrĩrio maũndũ maya ndĩragweta mũririkane hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano mũraninĩrwo njamba cianyu tondũ arĩa mararathwo na gũkũ barabara me mĩrũrũngano-inĩ nĩ njamba cia target nĩ njamba nini cia mĩaka 20 bũrũri wa Mũgĩkũyũ warĩ wa njamba warĩ wa thamaki na warĩ na wa itonga njamba nĩcio icio nĩcio ici irahũrwo marithathi na gũkũ bara ĩna ciana cianyu itiga maandamano tondũ nĩ igũthiĩ na mbere na gũthira nĩ mahorere angĩkorwo maraigua mataiganĩire nĩ moe kura meterere hinda no rĩgakinya angĩkorwo nĩ maraigua biũ maũndũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcenjio bũrũri wa Gĩkũyũ ndoiga no arĩ na itonga nĩ itonga ici nĩcio itonga iria ndĩroiga supermarket ici iracinwo ici iraborwo ici irekwo maũndũ maya mothe nĩ itonga icio iria ciandĩkĩte andũ mawĩra nacio nĩ gũthira irathira thogora wa maandamano maya nĩ ũtuĩkĩte mũnene mũno kũrĩ andũ aitũ nĩguo ndauga ũngĩkona harĩa ũru wĩingagĩrĩra mũndũ nĩ gũtiga agatigaga na agacenjia strategy nĩ gũtiga gũkorwo na maandamano maya rĩngĩ rĩu kĩandũ maikare ũguo kĩandũ mahone tũhonie bũrũri eterera ihinda nĩ rĩgakinya nĩ ũkeyaria angĩkorwo nĩ ũraigua maũndũ mataiganĩire atongoria tatarai andũ nĩgetha andũ mamenye maũndũ ũrĩa mahana ngĩrĩkia hau ndeto-inĩ ici tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Day Raila nĩ anagĩte nĩ egũthiĩ maandamano na ndanathiĩ nĩgĩte nĩ egwĩta mũcemanio kũrĩa ka Mũkũnji ndanagĩthiĩ nĩ ũkũrũ kana Raila nĩ mũrathime nĩ mũrathime gũkĩra athuri aingĩ tondũ athuri a mĩaka yake aingĩ ona matirauma mũciĩ ona gũthiĩ kambĩ matirahota no Raila Ngai nĩamwĩkĩte wega aroneka nĩaroneka mĩaka nĩ gĩũkĩte no arĩ ona hinya wake koguo ndigwĩciria aragia gũthiĩ nĩ ũkũrũ
Undu uria ndireciria ni ati Raila lost, totally lost. Ni mundu urirwo biu. Raila atoyo atoire o maandamano ni kindu kiria igaga muhuko. Ona atoire makagia andu mwagwika uria ndirenda ni nguruta kamaandamano kanini muhuko. No ndute kamaandamano no guvagire kamaandamano kanini no ndimanenehie kuringana na uhoteku. Ona kiria gitumaga akorwo agitwo hindi ciothe aririo ni horo uyu wa gutwika ati no ete mirurungano na no arugamie bururi. Ni ageithio ni thirikari na thie mwena wa thirikari ona heana aria metagwo experts nio me thirikari ni kugureire thirikari ni na thirikari yeciritie riu mwageithia Raila bas kwahorera mirurungano ndikonekana ringi bururi-ini wa Kenya. Suddenly kwina mirurungano na miruru gukirira Raila na banga. Raila korirwo tondu all of a sudden aneciria atiriri haya ni ndecirige mirurungano ni nie aca kwina andu angi maretwo Gen Z marekithia mirurungano na ona gutiwikaine wega mutongoria wao no ndungihota kuga ndiraigwa gukirwo ni ng'ania anga ni ng'ania maheaga mbia ni ng'ania no maundu macio mothe matiraingirana. Gutire mundu mwetha icio uguo tiga no maciaca irahurwo kungitwika ati anyitite Gen Z na ngundi yake ati Gen Z mathia haria kwenda ati angikumbatura ngundi yake guita Gen Z gutire mundu wina hinya ucio wothe. Na kiundu giki kia Raila gukorwo oreirwo ni kioroigaga ni akugeria guthie kamukunji nigetha akore kana onekana hihi kiundu giki gia gutwika ati niwe baba wa maandamano ni gigucoka mwena wake. Ni kugeria arageragia kuoya kiria gitari giake gicoke mwena wake. No arakora andu aria me mirurungano-ini ona matiri bata nake. Ni andu mamuhete gitio no ni andu makinyira handu mageciria riu Raila ni atukunyanira Raila ni atutiga riu ni tuthio kuria tukaumirira twika. Raila aga guthie maandamano aratwira ati ni etigira nyambo. Raila abirie gwitigira nyambo ri abirie gwitigira nyambo ri ati Raila ndagithie ni gwitigira nyambo na tiria mbere na semania na nyambo ana semania na maundu manene gukira nyambo. Uyu turari uhoro wake ni Raila utana hota guthie mathiko ma Albert Ojwang. Yet mundu ukoretwo akioneka agikararia Raila Babu Owino we agathie mathiko-ini macio ma Ojwang na agacoka akamukirwo na nduhio. Ino ni ndumiriri ya bata muno Raila aranengererio ni andu ake ati mundu uri uragukararia mbere gukararia Raila kwahanaga tari kiundu gitari kiiguikana kiundu gitangeciririo. No mundu uri urakararia Raila agathie mathiko-ini kuria Raila atangirahotire gukinya na mundu ucio agacoka akamukirwo na ngatho something kana akamukirwo na nduhio. Something is happening he ndu urathie na mbere. Kamukunji kwarema Raila athire Serena uhoreru-ini wa mukawa munene 5 star wa Serena aracoka arathie guthomithia Gen Zs na ne ori Raila arahitiria arathie guthomithia Gen Zs history ya Sabasaba. Maundu meri haha wa mbere Gen Z matina bata na Sabasaba ona Sabasaba yo matiwe ni ndu. Gen Z mathina mao ni umuthi urathie guthomithia andu metagwo Gen Z uhoro wa mativa ona mamao matimoi. Gen Z macemanagia na andu a family make uyu ni wanyu wakwa matiui na matiriki na kia ona matakina bata na atia mama angiacucu batakina bata. Riu angikorwo andu ao aria macia a family ciao matiri na bata nao ri wathi kumathomithia uhoro wa mundu wetagwo Ruvia ukimeraga ati ni nyuo mwambiriirie Ford Kenya. They don't care. Urera andu ng'ano matoi ni ndu na andu na matari na bata nacio. Hindi ria twatwikaga kana juere twagicapotaga Raila ithurano-ini ri twathire mucemanio hindi imwe twathi mucemanio tukirwo andu Mount Kenya kungikwa atia getha andu maigue baba. Riu micemanio ni brainstorming tukimwira atiriri wambe ndukari uhoro wa kanitha Mount Kenya kanitha ndithakagwo nayo uguo. No ona gutwikite uguo ri twacoke twaigua thie mucemanio akiuga Kasumba te tukuregurite kanitha kura ikiura ta milioni na atiari kura iria atari kiamba ikiura negative no na mundu na murageria guteithia no ni agateire ambia gwika maundu mukaiga Ngai ni atuharagani kindu gia keri erirwo ni mundu umwe erirwo andu aria megutwithania githurano giki ni Gen Z ni andu aya nyinyi. No we hindi ciothe wathie mucemanio wathie nginya radio-ini urathi kumera uria mwekire maundu
anga Kibaki uria waruire na andu aya they don't care mwena uyu ungi marerwo ni mukugia mbia muhuko marerwo ni tukumuruta CRB marerwo ni tukumurehera hasura vadi kigina mukagiraga niguo marerwo kai na tugitikia marerwo ni hauti hodi marerwo ni ihinda rianyu ni ihinda marerwo maundu maria marona direct iraroka kumera history twathire na Kibaki tugithie kuna tukihurwo ni Moi gioho gerekia na ndeto icio the maundu maria mangi maratuma wonera irade mundu reirwo pio no na mundu lost mundu rageria gutabataba riu ararigwo ni atia ni araririe maundu maingi anaiga kugia na national dialogue akuhia kuhutiriria referendum almost national dialogue miario ya bururi tetwarie maundu megi youth utiganu wa youth ino etagwo Gen Z na Raila Odinga ni ate gwatuikaga wageithia Raila Odinga maundu mothe ni makinya muthia youth ayo kwaria nao matire mundu unaria nao gutire undu ungiuka ati ucagure youth 5 10 ona kana 50 kana igana gutuike ni waria na youth bururi wa Kenya the best thing ya gutigirira youth aya ni maiganira ni kumurika maundu ma wagi wa mawira ni gucokia mitaratara iria gituma thogora na garama ya muturire coke thi maundu maria youth maroiga giki no kiundu kiria kingi mahutia mari othe ino ti solution tondu Raila neciria solution ya tene ya kugeithio ati riu niyo solution ya muthenya wa mothe ati twite youth maigana na 20 mageithio youth yothe ya bururi wa Kenya mo youth utari wira wige gikongania ni ageithio ni ndaiganira no aya ni andu tofauti cio ni undu wa mbere ina iraroiga ati thina wa bururi uyu ni impunity na corruption acoka koiga tugie na miario na referendum ya kwaririria impunity ati twite na miario ati ni watho gutari wa kuhurana na ungumania ni miario iri kumurathi kwaria ya uria mukuhurana na ungumania tumicemanio uguo ati ni tuke mucemanio anyway ketoe tukinye ndeto icio hau